Waki wa nyumba cia guikara cia maabitha ceceni ya borithi ya Kigumo ukoretwo rugamite kwa ihinda, undu uria ukoretwo cungiriirie muhatikano munene wa obitha nyumba-ini iria maikaraga. Mubunge wa Kigumo Ruthu wa Ngari augite ndamenyire uria mbeca cia kurikia nyumba ici ciacokire kuri thirikari mwaka wa mbeca wathira, undu uria watumire mbeca cia kigina cia NGCDF iremwo ni kurikia waki uyu. Twakiriire andu aitu a security police nitukumakira station njega na tumakira tunyumba tunini migetha magikara makaigua ni turamatia ona magatia wira wao. Riu koguo maundu mamwe ngirika ntuingirie nyumba iria maikaraga hindi yo ni ciuraga na koguo tweciragia maundu mau nimekuhanyukio nigetha muthuri toria wathia arita ngono muririkane at least atige enjoy kanyumba kega. No riu kuri na mwihoko wa nyumba ici kurika gwakwo thutha wa utongoria wa ruhonge rwa borithi guku bururi-ini gucera ceceni-ini ino ya borithi na kuhe obitha a borithi a Kigumo mwihoko wa kurika kwa nyumba ici. Tukirikia uguo Ngai angituteithia na angitwe hinya hakorwo he kanyamũ gatigarite tugithie 2022 heka budget goka ka mwisho kangihanyukio na ihenya tutige nayo kangare twarugamia ga station kega na gathaka tondu ria tugite Kigumo turenda maisha maitu makorwo me magaciru na angikorwo he aria mataramurutira wira wega nikio tukoragwo no ne tubugatanite na waigua kwi mundu uretwo sub county police commander we county commander kuma hake he region kuma region deho na ofisi yakwa hindi ciothe koragwo ihingure angikoi na complain ingira Nairobi ongore vigilance house na niguguthikiriria na maundu mari ungikoi namo nigugeria kumuteithia muno. Oroho wabitha uyu ni atariirie bata wa muingi kunyitanagira na kugia na ngwataniro njega na borithi niguo makahotaga kuhurana na cieko cia wikina iria cionekaga matura-ini matiganite. Mukoragwo mukoparate na borithi mukamahe information ya aria mareka uru na mutigacoke gwitigira guka borithi tondu andu a matiumite kundu kungi andu a muciaranirwo nao ni brother cianyu ni a maithe manyu ni ciana cianyu koguo mwagirigwo ni gukorwo mukiruta wira hamwe nao. Mwena-ini wake kamanda wa borithi Murang'a na munini wa kamishna sub county-ini ya Kigumo maugite cieko cia uhaguku wa ugitiri sub county-ini ino ni icokete thi na gikiro kinene no makahoya thirikari kumongerera ngari niguo makahotaga kuriunga matura mothe. Mtu yoyote ambayo ako na license ya kutoka NTSA, we are empowered by your office to make sure that mtu anafanya biashara yake bila shida. We have worked with you as a society na tumemanage kufieka ile cartel na ile inabaki kidogo kidogo, hata hiyo tunangoa. Kigumo Muthithi Kahumbu ni area ambayo iko diverse sana na logistics za movement zinakuwa ngumu. Kwa hivyo kama tungepata gari moja ambayo itafanya coverage huko chini tutafurahia sana. Na kuona tauni ya Kangari ni irakura na gikiro kinene, mubunge wa Kigumo ni eranĩire waki wa ceceni ya borithi ica ikuhi. Cikaro njega cia maabitha borithi citanyite kugacirithio ugitiri matura-ini matiganite. Ngiribotera Inooro TV kuma ceceni-ini ya borithi Kigumo kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.